Living in this crazy world, so caught up in the confusion. Nothing is making sense. Nana ni twashokereria mwireri wa Njata TV otoria gukwirite nitwaingira thiini wa ikirekani toria gatatoria tabarira ya rucine rwega na ngukwirite muthenya wa umuthi nitugukorwo na mubunge wa kundu gwitwo Masira ma githomo kore kaunti-ini ya Nyeri na tiungeni we Rigathi Gachagua nendekite gukinya thiini wa studio we ugikorwo na kiuria namba ni 0701 17 17 17 mheshimiwa. Karibu sana. Nikuwa muno wangu. Nitwagweterera ofio. No finally. Nindakinya. Kono wewe Mathira ma githomo kuhana atia? Mathira ni kwega. Okay. Na kwina mbura. Niturathimĩtwo na turi akenu. Okay. Kwina nyeni cia terere. Gutiri mundu ungirarira. Koguo guti andu matirahuka. Aca ni kwega. Ng'ombe ni irare ikahuna, ikauma karia. Maundu ni mega. Ni kwega biũ. Na ndona ni ukenetie andu a Mathira muno. Thutha uyu he mwanake tonio ni wakira nyumba. Kundu gwitagwo Gacugi na kuria Itundu. Mwena wa iria-ini. Mwanake murata wakwa witagwo Kirucha. Urakoretwo akwamite akenda gugicaria mundu wa guikaraga nake no gukarema tondu ndari uikaro na ndiraingirira ndiragura indo ndiragura mabati ndiragura mbao na mwandu wa itura maroka turamwakira riu maundu make ni mega riu ngwiciria ni akwibanga. Haya tukiingira mheshimiwa ngwiciria ni wega ukorwo ugeithitie andu wambe ukigeithia andu tondu magwetereire muno nigumerite ni uroka. Ni ngwenda kuoya mweke uyu kugeithia erori othe a TV to ya Njata haria Kenya othe yaruma na muno gicigo gitu gia gatagati kia andu aria maragia rũthiomi rũu tũraria na muno andu akwa gwakwa Mathira wodi citu ciothe 6 Rũngũrũ Kĩrĩmũkũyũ Konyo iria-ini Karatina na Magutu. Ndimere ni ndamendithiria muthenya mwega na aria mangikorwo magitwirorera ni tukuhota gutereta. Asante. Haya mheshimiwa kama tutigirite thini wa direct itu wa mbere mundu othe kana we ukirugama giturwa kia ubunge kure mwena wa Mathira ni warugamire no kimera nie mwathura ngamwikira no hihi we wita mheshimiwa niki ungitira uge ni bamerire andu a Mathira na ni uhingetie atirire wao Okay. Na kimera ni metrida miaka mingi makiria miaka 60 na kimera ni mundu wa mwisho kuoya kura na barabara cia Mathira cia rami barabara ya itu ya kuma Karatina uthie kundu gwitagwo Ragati uthie handu hetagwo Karura Gikumbo uthie Gaikuyu Gitunduti Kihuri nginya Kabiru-ini kuma uguo kuma Karura nginya Ihwagi kuma Kiamwangi nginya handu hagwitwo Kahuru nginya Gitemani kuma Miri nginya Ndima kuma Ragati nginya Unjiru kuma Karura nginya Icuga kuma kwa Njiri nginya Tiati nginya Mbereri kuma Shamuligoyo nginya Kihuru barabara ya kilomita 49 ni thondeke ni gwakwerago mo contractor mo China gwitwo China wi ali site ya giaka na thutha thiini wa miaka 3 ni gukwerikite na hingure kundu kuu barabara ya kundu gugwitwo Marua nginya Gatung'ang'a nginya Cieni nginya State Lodge kuma Manorero nginya Hiriga nginya kwa Muria Ngarango kuma kwa Governor Rigathi Gachagua nginya Kiamariga kuma Karadi nginya Mitero nginya kwa Wambui nginya Iruri nginya kwa Mukaburu kuma Ruthagati nginya Mahiga-ini nginya Ngai-ini nginya Rũirũ barabara ya kilomita 43 como contractor gwitwo Steko site agiaka nayo thiini wa miaka 3 ni kurika barabara cia kura kundu gwitagwo Konyo kuma Ndima-ini nginya Kirigo Junction nginya Itikiria Joni guthiururuka uguo nginya Kieni nginya Mungetho nginya Kiamabara nginya Gathugu nginya Gaturiri kuma uguo kuria Ndemu nginya Thaithi nginya koguo miaka 3 mita ya 35 kilometers mucha inali site Mathira ino ya Rigathi Gachagua ngirikania nayo ri ikore bururi wa kirorero na ni tucoketie ngatho kwi president witu Mugathe Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto na thirikari to ya Jubilee ni gutwiciria na guturirikana ni tuthuranite miaka mingi tutaguteithi kora tungienda no ngwenda kuga thirikari no ito ya Jubilee
na Uhuru wa Kenyatta na William Ruto na ni tweet-ini andu a Mathira matingicokia. Haya, mheshimiwa hecire gukuritio haha ni andu a Mathira. He wa mbere ugukoretwo akinjira thitima huku ni wa Kahiga Nyana hakuna kundu gwitu Kahiga marauga thitima gutire. Thitima twina 79% connectivity. Okay. Thini wa Mathira. Turang'ang'ana na 21% na nitugeretie. No maundu maya no kahora. Itura ria kuria Kirimukuyu rigwitwo kia Ngoma kia Ngui nitwekirite yakwi kurika kuria Gacuiro Karinga-ini yakwi kurika Gikiriri ni irathie na mbere handu hagwitwo Mioro ni kwambiriria handu hau hagwitwo Kahiga irio ya Githiringo he micie iganona itari na thitima na ni ndumite andu akwa he mwanake wetagwo Tony Kidero ni urugamagirira uhoro wa thitima ofisi yakwa na niwe manyitiragira na andu a Kenya Power na andu area na he kaundu tureka kwenda tu kwira andu aitu magie no kiririria no hindi ndiraingirire ni nite miaka iri na maundu maya mothe ni ma miaka 50 na thini wa miaka iri no marona nitugeretie na tutigukua ngoro no turageria ni tugoka Mathira tuoneka igethira fiu ni ugako wikite uguo. Haya, he mundu ugauliza mheshimiwa Rigathi juu ya football teams viwanja wamefungiwa talents, vijana wamefungiwa talents zao na hizi sites zinajengwa. Sasa vijana hatuna mahali pa kuchezea. Ningwera kwirana kema menye mwendi uthaka ndacayaga. Ni marenda barabara na no nginya igiakwo. Ni njui contractor meku ni tukugeria guthondeka iwanja ta riu kura Kiaritha-ini ni twarijira contractor ucio wa China wi nigetha tiri uria mararuta barabara atwitire kiwanja kiu koguo no hagukorwo na inconvenience kanini no ni ngwaria na primary schools kuria kungikorwo na thina ko mwana kucio ni ajira ritura riko no hote gucokia na no menyo ria gwika kuria kwina kiwanja gia cukuru gia primary cukuru icio no cia public na ni cia muingi na anake aya marenda guthaka no anake aitu koguo ta riu kuria Itundu secondary school ni magiragia anake guthaka na ni nguthii mucemanio twarie na bodi ndimanyitithanie ndimere anake aya ni aitu na no ciana citu na tungicigiria guthaka ni nguthii mitugo etari miega koguo macio no maundu ma gukorwo tugika na ngwenda kwirwo ucio ukorwo no ahote kunjira niku ni itura au ni itura ririko matura macigutiri itura itoi ndina matura igana rimwe ria nyanya thini wa Mathira na gutiri handu itoi na gutiri handu itathiaga ko no ajire ni ha no hote gucokia kiuria kiu na menyo ria gwika. Haya, mheshimiwa hena horo koretwo ukihutia muno horo wigi gitaru kia Mount Kenya. Gitaru kia Mount Kenya kugete na njatukano nene muno uhoro wigi toigwo horo wigi kieleweke toigwo horo wigi tanga niki kurathie na mbere atiri wahu inyu andu amemerekere inyu murachungira ngayukano utire ngayukano irikuo ithwe andu agiciko gia gatagatiri turi a Jubilee thutha wa mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake William Ruto na ithwe andu aria ingiri uguo niguo tugaga tuwe Uhuru na Ruto to nio tuwe na nio twabangire nao no mheshimiwa tuonaga mugiukira amwe nyumu gokanirira abunge amwe nungu ndira gutariria atiriri gicigo kia bunge kia Mount Kenya turi abunge 68 haria bunge acio 68 ri 61 ri tugaga uguo ati tuwe Uhuru wa Kenyatta na munini wake andu mugwanja ri na ingi mari wa ODM magiuka gwitu ri uria ngari yukaga yumbite rwira wa mburi nio maugaga ati batiwe moyo Uhuru na matiwe Ruto ati moyo mundu ungi urokire na ngeithi riu ri andu 61 na andu mugwanja ri ndungimitaja yo jatukano acio ni ara meta worebo andu anini na andu acio ri ona ngoro yao iri oku kwa ODM tondu kumaturaga magiuka gwitu nigetha mathurwo no gathakame kau ka ODM mari onako tondu niwe wahu na bunda ono ngimea karangi wa mbui micore no bunda tondu thaa cia kugamba cia Kenya cia kwani ari iria ni ukibunda riu ri gutiri unja tukano ikuo ni andu anini mena ngui makihuthirwo ni andu a mung'ethaniro guthukia kiama kia Jubilee no members aituri ala meta rank and file ri mari steady ithuĩ tũrĩ a Jubilee ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto na hau niho tũrĩ na andũ acio nini maranegena ndũngĩgiria andũ kũnegena tondũ ona nyama gũtirĩ ona ethakate arĩ ndiagangi ĩmwe koguo njuge tũrĩ sawa na tuli focused na tutigwetekera kugayukanio. Haya. No ndiwakorwo ukigwetana wauga kwina bara nini tu na andu amwe. Hii bara ino nini na andu amwe mheshimiwa ri. Urona ta Wanjiku kule ndo aragunĩka nayo.
ama gikoroma ikiuga higita Wanjiko mararubika wahu utire muci utari ngui ona muci mwega ate wa muthuri na mutumia na ciana ri gutiaga kamwe karania akinegeraga akiugaga iso ndai gukire ni ngwenda kuheo nyingi ndaheo kanini o irio ici ciekirwo ni maitu ekirwo nyama nyingi ndekirwo nyama tunini no muci ucio ndungi aguthi na mbere koguo andu acio makinegena andu acia nini ri no kitu twina democracy wahu na democracy no twarwire ri ni akuhe mundu right kuwo ria kwenda kuga na ndungigiria andu othe kuga undu umwe nejirigite kuiva president yakiaria handu akiuga kuro muthuri na mutumia no mokire kiroko makiaragia ruga emwe muciucio no go very boring koguo ri gathigithigi kau kanini ri kai koti kanene muno ri kwanza okorwo andu no manegeranie nyumba thiini no horo cio kaumeja ri ndugathie nja kuri neighbors thiini wa nyumba ri no tukwenda internal democracy gucanio kidogo no tuna tondu bale no ne kiumirite guo ikaigwika ri hihi ni mugikaraga thi mugacaria tari muri abunge tondu wona be uri omwena ucio mugaikara thi mugerie ukana strategy ya ukinina bara icio ndi bara itingithira wahu tondu andu ri maroraga maundu na njira tofauti kone andu acio mokire kuma ODM mageuka Jubilee mena agenda yao na agenda yao no guthikitha Jubilee nigetha hihi mungethaniro gatuhota no riu nayo democracy thiaga atiriri andu aria aingiri nio mauga wala guguthie na mwari anini magathikiririo riu ri muico-ini wa uhoro ri tugathio haraire beine na uge ugakorwo uri wa Wanjiko no ndiraigwa riu andu makimwita wagio no ri agiekire muico-ini wa uhoro ri maundu ma mothe mari kari tukarikirio haraire beine na mundu wa gitaro gia gatagati ri ni akauga uri areciria koguo ngwiciria tuthio na mbere na tuna kanegena ka gutiri wira karagirio rutu acha haya na riu kiama giki Kenya kia Jubilee kuona ugithuritwo ni andu amathira na kiama kia Jubilee ni wona gugikinyaniria mwaka wa 2022 ta mugakorwo hamwe twe hamwe ithu kiama ni kia Jubilee atiriri wahu twarinire ciama twarina ciama 12 president witu mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto magitwita negetha bururi uyu nyitaneri tekai tutigana twa matutu tuothe tunini tunyitithanie tuthondeke kiama kimwe kirene gitari ukabira gia kunyitithania andu a Kenya tugithondeka kiama gitagwo Jubilee kiama very strong kia tukoretwo tukigwa kena kieleweke na ndagutariria ndagwira atiriri andu mugwanja ri hari andu 61 ri riu ni njatukano ya andu iyo hathiri njatukano iyo kaundu kau gatiagaga na kwira gwatiri muiko yuga atiriri gutiri thonkweta ri muguruki wayo koguo ri kanegene kau kanini ni andu anini muno na nguria atiriri andu acio menda gwakiereweke na ndiramorithia muthenya ungi korofio mena umora mareka ni kwagiriire ri na ni maraigua andu agitaro gia gatagati no mamathikiririe ri mundu ucio maturehera wetagwo Raila ri mete mucemanio mamwite moke mauge no uyu Raila niwe turenda niwe twendete niwe tukuma thutha batingitikira tugutingihotekeka toraia ndingitikira riu ri wira no kunegena jamu gitagwo social media na guthie kanitha-ini na wega kanitha ri utikoragwo ciuria nyingi tondu kanitha gukirio gitio mbere ya kigongona riu no uge uri ukwenda no tungienda atiriri mathie magire Raila moke mucemanio kuria Nyeri Kamukunji ground kana mathie Murang'a Ihura stadium kana mathie Kiambu Kirigiti kana mathie kuria Karau kana mathie kuria Kirugwe stadium mete mucemanio wa andu agitaro ya gatagati ya Jubilee maugere twokai ithu thutha gukiereweke ithu turaguga tutiwe Rutoi na tiwitoi na timwegai ithu twore mundu aturanagireire ri ni Raila wa Odinga ni twoka nake ni woyo ya andu itumukuonate ni meke oguo hindi ni tukamenya kwina njatukano no gutinda mukiaria guku thimu-ini social media ri gutinda mukiaria tumeme-ini ri gutinda mukiaria mwathie kanitha ri gutiri undu tureka ni meke mucemanio na matigaikare tutarathie thiguku ino ya Dithemba no yukite tutarathie thiguku ri magerie stadium icio ndakwira ire ciuikaine Kirigiti stadium moke kou marehe Raila mauge atiriri ni twoka andu aitu na twarora ri mibango ira twari nayo ya Jubilee ya miaka 20 ri uria Uhuru witu atwirite miaka 10 yakwa na 10 oyo ri maundu macio ni turagarurire ni undu wa itumi ici na ici na twarora Kenya ri
turona ruto ndagirire mundu ria wagirire biuri uria twagirirwo ni kuyukia ri ni Raila wa Odinga na no woyo ni twoka nake haya mheshimiwa tonire kwa andu makoretwo magiukirira muno munini wa mutongoria wa bũrũri ni Ndagĩtarĩ William Ruto ni ndo wa guthie makanitha-ini gukorwo hihi akiheana na twagikiona hihi miario wakoretwo ukiaria ukiukirira hihi aya marakimukirira kiuga ati tibega gukorwo hihi akiheana indo kanitha-ini atiriri wao mundu tathiaga kanitha ri ndeto cia kanitha ndangĩciemenya iwe tondu korwo guku njatari ndeto cia inoro ndungĩciemenya no waririe cia njata andu aya ri matithiaga kanitha-ini nduru wa maigua matingĩmenya nĩkĩ Akristiano makorwo William Ruto na ithuothe ri tutanatuĩka atongoria Kristiano na kanitha ici ri tutinajia gwaka twaigira utongoria-ini tuturaga twakaga William Ruto ari chairman wa CU ari University ya Nairobi akoretwo agiaka makanitha yake yothe katagati ga 2013 na 2017 ri aturaga kaga makanitha gutire mundu waragia no riu tondu nukuratuika ni akwenda gitiri riu akerekerio bara na kanitha ici athiaga ri tuwe witwaraga ni gwitwetagwo we ungeigua biu kanitha itiagirwo ni gwitwo ri wagirirwo caria tungatiri ucarie mabatho mere riu ri kanitha itikacoke gwako mutikacoke gwita mundu uyu wonera mukwirana nao no riu ukiaria wina kuu ri ukihura ngofu ri riu acio mahuraga ngofu ithu tutimoragia aria manyuaga njohi tutimoragia aria mathiaga casino guthaka kamari tutimoragia ni matigane na ithui o mundu ahenjio ni make tondu riri nditwaita gukonie ri uraria ciake kinyira hau mheshimiwa akorwa kiuga mundu ahenjio ni make tamba tuthie break ndagika nini tu ne governor nyothe muthisi na utuma ciuria itomei mheshimiwa ne ukorwa agicokia namba ni 0701 17 17 17